Asante Yesu. Nawega Jesu ni todo wewe mwega. We mwega mahida me mothe we mwega gwe kodu gwe kwega. We mwega mathaa ma rucini mathaa ma hwaini. Ngai ni mwega mahida me mothe. Niguo. Uria guikaire. Wega wake nduri wacenjia. Na tuikaga Ngai na agakorwo ati ni Ngai mwega o hindi ya maundu maitu me mega. Wathi wahingura ndino ugakora mituku ya SFC. Yes. Yari tiraini na nyamu icio guo ci digoji. Na masoseji okoiga uyu ni Ngai. Uyu ni Ngai. Riu ni ndetekia. Ngai wa masoseji. Ni Ngai. Ni mandetekia wi Ngai. Tena ndiretekagia. Ni hindi. Akahana riu Ngai wa mutu wa masoseji gathira. Wa maboco. Okoiga aca. Yes. Ni ndona nduri Ngai. Kwenda riu Kono anine sausage si wetu ni Ngai. Ndahingura ndahingura ndiro. Ndageithio ni kiberi. No anjika uru muno Ngai. Nduri Ngai. Okiri Ngai na ndungihe sausage. Ngai ni mwega. Hindi ciothe. Mahinda me mothe. Actually ibuku ria Habakuku riugaga gwe kwega kana gwe kuru ritwa riake no rigocagwo. Yes, ino ni mitambo ya Kameme FM na nitwaroka tugicokeria Ngai ngatho ni gukinyaniria muthenya uyu mweru getoga tonya wopogwe me. Ino ni njamba karauna ngere mwenjerere. Ini. Yes. Nwakenera Ngai. Ndakena. Na we na gikeno we mwenyewe na thayu. Ndaigwa riu ni kwa sada igwa jiganeire bio. Yes. Ini. No ahe ati kwi ibuku ria Habakuku. Ndurarigwa. Nema. Riu wena ngwire atia. Akenjetekia tutu no ni ubangaga muno no akenjetekia. Nduracemenya mundu nginya wetagwo Habakuku. Habakuku. Okay. Nduraigwa ibuku ria Habakuku. No nicho no ngucamania na rio ko ni kuri. Na no ngakwira ni ma ni kuri kana gutire. Ndagu atatu story to Bible no mu straight ole animation. No atomire nyende cartoon. Ni njega ni ako cartoon ako hau no ho kwambiriria ri. Ambiriria ho. Yes. Akio ni no nyendo ambia na Sunday school. Joke. Ucoke. Ndaragira riri. Cartoon ya hende ino ya thabina nyamu ikiingira. Ati kumbe digiri ni aregete. Igakinyithia maguru haria ngathiini ya thabina ne karega. Audio. Niguo ikagucio. No ranya no cartoon no gakiongerera dio. Of course. Ati ikiremerwo biu no to riu ni kwa kiurite mbura ni nyingi kwina ruheni. Ati ikiringo ni ruheni. Hende o njogu na hatire haria ndaiganira. Ati bunda ni yo aringo ni ruheni yo kire igiritie njogu. Omenyeka ni cartoon tukaragithi kuhunjiria ndogu we. Kauna cartoon. Arume. Ithambo gwa ndemukenu. Okay. Yes. Karibu sana. No ni ngoda kwira athuri atiriri na ndiju twina ndagika ndirona gicuthia haria. Athuri ni he kaundu itangira tunine uthuri we ho masculine niguo. Tukanine ke? Tutikanine uthuri. Uthuri. Ndina ndaguci hanini. Okay. Riu ri tondu ngomakite. Tondu ariri athuri matiagirwo gukorwo ati mwi hamwe ati mukuhaneirie muno nitwagirwo kuiga distance ona ndungihota kuhagia fatha uguo kana iyo brother uthuri uthuri ucio niguo ndenda athi riu ndironire mundu e bathi-ini andu ni atatu haha mbere we wikarite gatagati mundu wi muico wa cukari ati we riu utigitwo uriganitie na ndereba hau ati muhana pegi riu ati wikarite haha atie mundu undu ucio ndona ni undu wa uthuri uria muthuri andu maikare haraya ni undu nduthine ni botigero rocio kokonati. Aya reke tuthie ngatheti-ini ya People Daily. Ngatheti na maundu maingi na maundu maya mothe ni uguthoma bata ni ukorwo wina PDF na nguririkanie tugukorwo na Pastor Jane ithaa-ini ria thaa igiri koguo ikia kiuria giaku kiria ungikorwo nakio maundu megie micii. Ngatheti ya People Daily ni iratwira ndeto nyingi mutho tutikoje ndeto cia kidikire ka tucieterere tuone uria ikuhana. Wacha tugoje. Yes. Tutigweterera muno ni tukumenya No tulimenya tukumenya meru na methi ndeto ni iguthathaũranio no kiria ndaigua ningi kieru ndiraigua Kalonzo ni turitie muthenya wa ira tukoria Kalonzo eku uyu ni mwaka wa githurano
nĩ mwaka ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo rĩu ũkĩoneka biũ angĩgĩkorwo nĩma nĩ ũretha gĩtĩ kĩa president no ũkorwo wĩ serious. Yes. Ũngĩkorwo wĩ serious no mũhaka ũkorwo rĩu nĩ hĩndĩ ya kumagara nĩ ihinda rĩa magetha. Nĩ magetha kana nĩ mahanda? Magetha. Gaturu nĩ mahanda. Nĩ gaturu gakorwo ke active hĩndĩ ya mahanda. Nĩ ihinda rĩa mahanda. Na he tuturu tarona ukarigwa gathire ku gaka niko kaundu ka turoragia muthenya wa ira no ngathĩti ndaigwe kiuga ati Kalonzo aigereirwo indo ciothe metha-inĩ ati aroihwo na njĩra ciothe nĩ kambe ya President William Ruto ati maraikarire mareka mathabu marona nĩ kũrĩ andũ twĩ nao already no andũ acio ithabu rĩekũrĩtiraingĩrana ũririkane siasa nĩ numbers siasa ti ũrata ona Kindiki yako ena mathina ndaraingatwo nĩ gũkorwo ati hena ũthũ apana. Donald Trump nĩ oigaga atĩrĩrĩ na program yetagwo Apprentice oigaga it's nothing personal, it's just business. Yes koguo rĩngĩ namba cia rorwo ikoneka pana haha namba ici tiraingĩra ndũgucie mũthuri ũrĩa ODM akoiga hihi nĩ ithuĩ tũkwenda gĩtĩ kĩa namba 2 mathabu magekwo nĩ mwetia gĩtĩ kĩa namba 2 mwĩna kĩ gũtirĩ mũndũ amwe nake twanengera Oparanya nĩ ekũrehe Western hena nganja to he mwanake ũretwo Sifuna ũcio ndarĩ na itherũ tũngenengera Mudavadi apana ucio na kwao na githirano last ona githirano kia muthia utagirwo gwake ni Raila weta ona koneka sa riu no tũngenengera Gladys Wanga riu nĩ hĩndĩ tũraria kengwĩra thĩna wa Gladys Wanga. Gladys Wanga oimĩte kũ Homa Bay. Homa Bay aya marĩ andũ a Raila nuthu yao matigĩthiĩte na Sifuna. Tani kengwĩra kaũndũ kamwe ka andũ aya marũmagĩra Raila 2022 hĩndĩ ya Raila arĩ na mweke mwega mũno wa kũhotana o president tondũ nĩ anyitagwo mbaru nginya nĩ Uhuru Kenyatta. Andũ 700 no menya nĩ andũ mangĩakwĩrĩire Raila mamwendete biũ gũkĩra nyama no andũ 700 matiamũikĩirie kura. Andũ maragio ikia kura nĩkĩ atĩ ithuĩ Mount Kenya tũgũikia on their behalf. Mona tũkwĩrĩire aja moigaga atĩrĩrĩ tũtingĩtindanĩra tũkĩgia tukĩrĩ na kura milioni 5 cia Mount Kenya. Koguo angĩkorwo nĩ Raila maraigire gũikĩria kura rĩ no ko president agakinya handũ akona aya rĩu nĩo ngwĩhocia ai akona atĩrĩrĩ ndũngĩkĩmaingata no rĩu nĩ ũrona mũndũ ũrakwĩra ũguo ũkamenya atĩ o hega. Koguo mathabu atĩ matarwo gũkoneka anja nĩ Kalonzo tondũ nĩ okaga na kamanjĩka ga kura cia ikamba-inĩ atĩ nĩ gwĩkĩtwo mũcemanio na gwekwo mũcemanio gũkerwo Kalonzo nĩ ethwo na ndũmĩrĩri kinyio erwo nĩ atereirwo thĩinĩ wa thirikari na akerwo mũigĩre kĩrĩa gĩothe arenda metha-inĩ. Ndĩraigua aigĩirwo kĩrĩa gĩothe arenda kĩrĩa gĩothe ũrenda nĩ kĩu nginya ũreciria na agacoka akaigĩrwo gĩtĩ kĩa namba 2 atĩ kaũndũ gaka nĩko Kalonzo arecũrania atĩ nĩkĩo akirĩte ndwĩhe indo ngĩigĩrwo wambe ũtukanĩrwo wambe uge kĩnje kĩa ithabu rĩu rĩ na rĩngĩ agaĩtara mĩaka ũguo ningĩ nĩ akinyaga handũ rĩmwe ndikĩũĩ kana nĩguo nĩ ndakinyĩte handũ ngeciria rĩrĩ Raila ndendaga gũtuĩka president yenda gũkorwo mwena ũyũ ũngĩ Raila ndendaga endaga kuona power ya gũtindĩka ĩtarĩ na responsibility tondũ ndiũĩ ũrĩa gũtuĩkaga atĩ Raila 2022 mũndũ wĩkĩte ithurano icio ciothe atĩ gũtuĩkaga ndarĩ na agent ndarĩ ona agents mabutire gĩthurano gĩkĩroka no kwendaga o ũguo gũthiĩ ũguo no nĩ amenyaga ndahotwo rĩ ngũcoka ndĩgũrũkie ndinĩrio thirikari na no ũguo gwathire rĩu gagĩkorwo wĩna hinya wa thirikari no ti ũrĩ ũragio maũndũ mathiĩ no gũtirĩ mũndũ gakũria ca ti mũndũ gakũria gĩthomo no wewe gũkũ na ngari na maũndũ manene ndikĩũĩ no no Kalonzo nĩ areciria atĩrĩrĩ rĩu no ko mĩaka yakwa rĩ toko no nyende ũkũhurũka ũkũhurũka oro ũguo okay ndeto iroiga no ko nĩkĩo akirĩte nĩkĩo ararora mathabu maya na ndĩraigua ndikĩũĩ na ndirĩ sure he mũndũ ũranjĩraga atĩ ona Kalonzo no ko nĩ agĩte mũcemanio na president actually he mũndũ wanjĩra no ko mũcemanio ũcio ũrarĩ wa last week I don't know
no ucio ranjira ati mundu uri hago so no maundu ni maingi marathie na mbere no Kalonzo muthenya wa Tuesday no igire aca ni maheni ona muthi anga ndona ndikana guko Kajiado ndonire ndomereri arekite ya WhatsApp ya kiria ya Facebook anga guko Kajiado ni maheni ni ndirio thini wa one term tareke ngulirikania mwana siasa angigakwira athie Rimuru mweterere Mlolongo me maheni muno matikwiraga ma ena ira hindi iria magaithanagia na President William Ruto nigetha ingire broad based ona ni andu eraga we ni ugutwika kina we ni ugutwika kina Raila okaga agatwira ndingigeithania na mundu uroragire Gen Z na hindi yo ni hindi me miario-ini koguo Kalonzo na kuga ati ndangitikira anyway katweterere still no tukumenya yes ke tugicoka gatheti-ini ya People Daily actually tutanacoka gatheti-ini ya People Daily he mundu wanyandikira message na aroiga atiriri uhoro ucio wa Kindiki maratinda mukiaria ni wa maheni Kindiki ni maracemanite na president utuko kaya magiro ni macemani I mean ka tuge hwaini waira tuginya tuge tuko yao ta gukorwo ikioneka kari no ni ndonire ni ta koina gatuka utuko yes ni evening tuge mathaa ma hwaini na ndonire bice yo githerema muno nenda-ini koguo Kindiki atiri ni maracemanitie na president yes maundu meri ma na ihenya Kindiki ndonire ni arapostire bice yo ne gwiraga Stacy aturore page ya president kana we president ni arapostire bice yo ndiramiona koguo Kindiki we mazimani na mutongoria wa bururi we ni arapostire president ana post tokone gogioka for now we don't know wakeri no ni wa fata by the way andu aria metagwo bloggers a thirikari Kindiki mazimani na president marahuririe bica icio nenda-ini magitwiraga behold yoyo mucemanio tarora Kindiki ni macemania na munene tarorai rorai uhoro ane uharanyonirie riu angahe thina nima to taru twina haha ri ati twacemania na gatonye president na deputy gucemania ordinarily it is not even news ona tiodo todo if anything magigucemania o muthenya kwateka eri kwaja ni methini wa presidency gucemania tiodo ona ti news aya matinda magiturehera tari news ri riu haha niho maratuonia he kaundu andu mona matimenya maundu ma communication to communication to nginya ukorwo kiaria na ciugo hindi ria weka maundu maratuonia kiundu giki ni natural hau niho tukorwo tukithomera tutithomaga direct ici miario tuthomaga marua maria me bahasha riu gutinda mugitopostera ati president macemania na deputy president riu no tukinya handu tuyurie kai matacemanagia kari undu munene ta imagine igitwika news ati mutumia na muthuri wake ni mahurwo bica hamwe ati mutumia arorite miaka you unless ana thina yes taru karango mangihurwo anyway tukinyora ucio hau ane ndihota guthi kuia nigetha ngoige wega getia giki ndukeyurage ira mundu uguo icio nicio ciugo iria ciagiriire ni ngwendete no ndikuia kana ngue yodo akwe nigetha witikie ni ngwendete eni wetue Jesu akuagira kirindi ati ndukuona toro tondu ni urerirwo ni anga no hapana no mundu haria mundu angikinyira withweho ona igwega hikima kiuga ati ni ndirenda mwanake wina mbeca we mwana wiritu wina cio akondo riri urarega mwanake version yaku niki ni nduikare haria we wi muharu no necirio harite tondu mwanake ndari ningi wacigia kauga arenda ithuri niwe tugicoka gatheti-ini ya People Daily na itanacoka gatheti-ini ya People Daily no kurikania ndirarikania andu aitu tafadhali tutikahenio tondu ndirona kuri magavana marathie na mbere na kwiyarira ati matuike maseneta ume governor
ucoke Senate tono wathie miaka 10 riu nita gwiciria county gutire mundu ungi wi mutwe wa kuruta wira ona kaiga ona we kayuhana gatia gavana tukiambe weherere andu aria angi mambe baruta wira no na muno ti hau tondu andu nio magikagia kura imagine uhuthire mbeca uhuthire mbeca ucoke riu wirwo atiriri ni twa ku promote riu uthie mwena uria ungi wa mbere urore mahuthiro maku ma kimbeca urore kana ni waiyire uhuthire mbeca ucoke riu uthie haria ubatie gukorwo ugitwira mahuthiro ma mbeca kana mari mega na andu ni rimwe ni ndigagwo ni atia tondu rimwe no wone ona andu mageciria ucio oima governor no tungacokia gite gia senate angĩkorwo nĩ mwairwo rĩ mũkamenya nake na mũndũ ũcio mwamwĩra rĩu akahithe waganu wake actually governor nĩ athiĩ gĩtĩ kĩngĩ no athiĩ president no governor abatiĩ kwĩrwo nĩgetha athiĩ gĩtĩ gĩa senate aikare nja mĩaka 5 twambe tũrore maũndũ marĩa mothe arekaga mĩaka ĩyo 10 tumenye tumomithie mara tumenye wega maundu maria mothe arekaga nigetha maundu macio tumakũrane haya ngiuka nĩ ngũkwĩra ũhoro wa ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩhonokia ciringi 2 harĩ o lita ya vetro gaka nĩ kaũndũ gokĩte kuma kũrĩa kwa Rubis arĩa mokĩte na Rubis card haha we wakorwo wĩna kadi ya Rubis wathiĩ gwĩkĩra maguta kinyuĩro kĩa maguta kĩa Rubis Kenya handũ ya Roma o harĩ lita ũgakorwo ũkĩhonokia ciringi 2 ngĩuka nĩ ngũtarĩria ndeto ĩyo koguo kaundu kau ka governor gukorwo makienda guthie senate kaundu kau tutigane nako haya kaundu kaundu ka mbere ga keri MPs kuratuika riu ni mahitukitie bill na bill ya maroiga riu ni mekuhitukia actually nta mahitukitie to othe ni meyukitie ni bill atiri uka kuromboia fares ya matatu bill ni raiga atiriri ati ni maundu ma fares ya matatu marihi mari rarihia ati maya ni maundu mari romboyagio ni thirikari koguo thirikari ni riugaga ruti ya kuma haha guthie haria kuhitukira NTSA mukurihia mbia ciganona ni matige na ithui fare ya matatu etuagwo ni thirikari kira thirikari ni rutawira thutha gwikirwo kamera iria na ikahithwo irakogutha hau na limit ni rahithwo ona kundu kumwe ona gutira limit nigetha hihi nigetha ukigikethe na ikanumite o maita meri we riu dio ni atia riu ni NTSA irerwo ati niyo iriraga ene matatu fare ria mekurihia riu koguo karuti ka kwanyu ati na haheanwo namba kana mutaratara wa uria ungi report warihio goro gukira uria kwandikwiritwo inywe MPs inywe tigai gwitu he undu mwikaga gutire undu mukoretwo mugika iniwe konde mweka maundu bururi ungiri mwegega tigana ina matatu ciene mwaremirwo kuromboia vetro ina magoti 13 vetro Kenya ina goro gukira Uganda na Uganda matire kundu magerageria vetro mabũrũri mene no magacoka magathie nginya Kampala makendia vetro raithi gukira bũrũri-inĩ wa Kenya mukiremwo ni kuromboia uguo riu muroka kuromboia matatu ciene mutigure cianyu ai by the way utiukira mutigure cianyu ona hindi ya moigwa kina Nyayo bus ni wakiri na mabathi twametaga ndafu mutire thirikari igure bathi ciayo kana muhitukie uria thirikari ikugura tumegithi na whatever tutitira tukira wa BRT na ndu kamukinyitane pia tatu inyo murihi ona mungikirihia kiria muge yanywire kuaga free no mutingiuka mugathikiria andu vetro goro insurance goro spare part icio ciroka ciguthitwo magoti maya mothe mundu wa matatu gakorwo handu hothe no mbeca kuongererwo nona ucoke nginya ni mumwekiire kamera na no arario ni borithi ni arario ni kanju ni arario ni mungiki mucoke riu muge riu ni nyomo muratua bei ya fare muoe atia no muno makerio na tukirikia ndeto eno thirikari itwiraga ati he mbeca cia kurihio mathukuru matwiraga na muciari ukerwo ati thirikari ndirenda urihio makiria he fixed
ati thukuru ire yetagwo National Cluster 1 irihagio and don't pay more. Cluster 2 irihagio aciari no bu maroiga mathukuru-ini tondu marareherwo marihi mahithe ukerwa ngorihe anga motivation anga urihe ndu thabari cia mathukuru itathiraga ukerwo urihe kanyama kagi ndagwerire remedio kwanja kau remedio icio ti mwalimu ru ati he maundu atangota guthomithia mathaa ma thirikari mumurihe nigetha riu athomithie maundu macio no mathomithirio mathaa matari ma thirikari maundu maingi nginya uniform thukuru no irendia ugacoka ukerwo gutigire kundu kungi ukugura ugure thukuru wathi kugura wathi kugura thogithi thukuru urenderio thogithi ciringi ngiri inya ni ta thogithi ya mabati. Thirikari ni yaremirwo ni kurumbuia maundu megi bithi o aciari makiragwo ati matikarihe mo na aciari no bu maroigithio na ti ati thirikari ndioi riu muremetwo ni kurumbuia maundu megi school fees bunge ni kule smoking zone niki fagi